Atongoria hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte harĩ bata kũgĩa na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhumba riri mathukuru ma mũingĩ. Maugĩte mathukuru maingĩ mwena ũyũ wa Laikipia na makĩria marĩa marĩ icagi-inĩ matikoragwo na irathi njega na cioro iria ihũthagĩrwo nĩ arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga kwandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Infrastructure ya cukuru gũtirĩ kĩndũ important gũkĩra infrastructure ya cukuru. No tuge nĩtũgũthiĩ Singapore, no tuge nĩtũgũthiĩ kũ. No angĩkorwo cukuru itirĩ cioro, gũtirĩ kĩrathi, ciana citũ irathoma igatuĩka kĩ? No nginya tunyite ciana citũ to make sure this generation is well educated. Environment no nginya tũmathondekere, tondũ twaga kũmathondekera ciana citũ rĩ, twenda cigakorwo kĩ ciakũra. Agĩkorwo itirĩ na kĩrathi, itirĩ na cioro, itirĩ na kĩharo gĩa gũthakĩra, nĩ mũtugo ũrĩkũ ũcio, nĩ atĩa tũreka? Nĩtuona kĩoro gĩkĩrugũrio na twaigua twakena mũno ta anyitĩrĩri kana ta stakeholders a gĩthomo. Ta Anati Laikipia nĩtũrakenerera ũnyitanĩri ũcio na tũkauga atĩ mwarimũ nĩabatiĩ gũtĩo, na tũkauga ningĩ standard kana harĩa mwarimũ arutagĩra wĩra na harĩa ciana irathomera nĩabatiĩ gũkorwo hakĩrorwo mũno. Koguo harĩ ũnyitanĩri wa NGOs na gĩthomo kana ministry ya gĩthomo nĩ tũkwenda ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere na tũgĩe na atongoria marĩ development oriented. Kũringana mahinda maya tũrĩ, mahinda matita marĩa marĩ matene, mahinda marĩa marĩ matene no aririkana andũ maikaraga oro ũguo na nĩ ũngĩakorire nginya kĩrathi kĩna ciana nyingĩ mũno. No rĩu mahinda maya ciana nĩ ciũhĩgĩte mũno na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũnyihu wa cioro noguo ũrona nginya kũngĩgĩa na maũndũ matarakinyanĩria ũtheru wa ciana icio. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũkorwo na ũtheru thĩinĩ wa cukuru. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩsima wa ndini ya Gĩthĩga kũrĩa marugũrĩtie waki wa irathi cia kĩrĩu na oho makahingũra tabarĩra ya cioro ĩrĩa ikinyanĩirio nĩ rũhonge rwa Caritas rwa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu. Cukuru teno kĩoro nĩ kĩagũaga, Caritas came through, ũmũthĩ twĩna Adona pia a come through ateithia cukuru ĩno tuthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩguo cukuru ta ici citũ cithiĩ na mbere na kuonekana atĩ infrastructure nĩ ciakĩka na nĩ ciakũra. Cukuru cia mũingĩ na cukuru ciothe cia Kenya ona ti gũkũ gwitũ Laikipia gwiki, thĩna ũkagĩra tondũ mbeca iria ciũkaga gũkũ itirutaga wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kũruta. O mwaka county nĩ inyitaga 4 billion shillings, ciga translate to 21 billion shillings a year. Uti mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ mbia icio gwĩ cukuru itarĩ cioro na gwĩ cukuru itarĩ kĩrathi. Rĩu ũngĩrora cukuru imwe nĩ ũrakora atĩ gũtirĩ na cioro njega, nĩ ũrakora atĩ nginya irathi imwe nĩ nyenjeku. Ũguo tũngĩgĩa na atongoria mangĩhota kũrehe ũteithio ta ũcio tuona mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũmenya atĩ ciana citũ nĩ igũthoma na tũkũgĩa na atongoria ega a rũciũ. Ngiriboti Inooro TV kuma Kinamba Ng'arua gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.